Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Wa Munyoro big announcement. Kwĩna announcement nene mũno twetereire kuma kwĩ Rigathĩ wa Gachagua. Itanamwe story ĩyo, ladies and gentlemen. Hena story igĩrĩ very important ndauga tũhutie. Mũtongoria wa bũrũri thikũ nini augire atĩrĩrĩ atĩ anajipanga. Ati mlisikia wapi one term president? Oho, Oscar Sudi akiuga kama kura za president hazitatosha tutaongezea. Now, ũũ nĩguo kũrĩ. Mũnene wa bũrũri nĩ athiĩte kũrĩa mwena wa Eastern part, Mandera, Garissa. Ne kũrĩa nĩ augĩte atĩrĩrĩ, obici ya immigration nĩ ĩgũcetwo kũu Mandera, Garissa, ĩgetha andũ a kũu mahote kuoya ibandĩ without vetting. Okay? Moe ibandĩ without vetting. Obici ĩyo kũratuĩka nĩ yeheririo kũu mwaka wa 2014 and now Ruto nĩ okĩte akauga nĩ ekũmĩcokia. That is Mandera, Garissa, Wajir, kũndũ gwĩtwo Lamu, mĩena ĩyo. Now do you see? Najipanga, mlisikia wapi one term president? Mayo ibandĩ without vetting kana kũria ciũria nyingĩ. Hena story ĩngĩ yumĩrĩte nĩ ndamĩona gũkũ nenda-inĩ and it's alleged kwĩna macini ya gũ print IDs na atĩ macini ĩno nĩ ĩroka bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ macini njerũ na macini ĩno kũratuĩka atĩrĩrĩ ĩratwarwo Eldoret, ĩgũcetwo Eldoret. Okay, macini ya gũ print IDs ndĩkũigua Nairobi na capital city, ĩratwarwo Eldoret na nĩ macini ĩna ũhoti wa gũ print IDs nyingĩ mũno. Now, mlisikia wapi one term president? Ama jamaa wajue mimi najipanga. Now you see, indo icio igĩrĩ wa wĩyoithia wa kura kũrĩa kana kuoya wa ibandĩ kũrĩa mwena wa Eastern part, that is Wajir, Mandera, Lamu, Garissa, nĩ andũ meyandĩkithie ĩgetha gũkorwo na ũingĩ wa kura. Okay, macini ĩno ĩrarehwo Eldoret ya ID ya print IDs na kwatuka nĩ ĩra print, ĩna ũhoti wa print ya gũ print IDs nyingĩ hau naho atia. Ladies and gentlemen, tajai thĩinĩ wa comment section. Anajipanga. Now on Sunday ĩno twerekeire mweri 9, big announcement from Wamunyoro nĩyo twetereire. Nĩgetha Gachagua augĩte atĩrĩrĩ atĩ Sunday ĩno ĩgũka nĩekaranĩria na andũ a mohoro ĩgetha anĩrĩre his next move eta deputy president, eta former deputy president wa Republic of Kenya. Arauga atĩrĩrĩ kana andũ kana kĩrĩa andũ mareciria kwĩna ũhotekeku mũnene nĩguo aroka kwanĩrĩra kĩama kĩrĩa egũka nakĩo kĩa Mount Kenya region. Ririkana last year augĩte atĩrĩrĩ na agĩ promise Agĩkũyũ atĩ January ĩgĩũka gũthira kana January ĩngĩgathira nĩ egũkorwo okĩte na kĩama gĩake na nĩ ekũhe Agĩkũyũ mwerekera wa kũrĩa kana kĩama kĩrĩa egũkorwo enakĩo. January ĩrathira rĩu, wiki ĩno ĩkĩambia kana gwĩ Sunday nĩguo augire mweri 9, Sunday ĩno ĩroka nĩguo egũka kũheana mwerekera wa kũrĩa Mount Kenya region ĩgũkorwo. Now that thing will be very very important. Nĩkĩ? Nĩguo andũ mekũhota gwĩbanga, andũ a Mount Kenya, andũ arĩa ũrona matekwaria kĩama kĩngĩ gĩoka, because UDA, now UDA is rejected in Mount Kenya. Koguo atongoria arĩa aingĩ who are behind William Samoei Arap Ruto, arĩa a kĩama kĩa UDA, nĩ mũkuona magĩ shift from UDA rĩu maingĩra kĩama gĩkĩ gĩa Gachagua. Most of them and majority of them nĩ mũkuona magĩ shift, na magĩ shift ũguo ĩ nĩ megũkorwo na hinya mũingĩ mũno. Ũndũ ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, Gachagua thaa ici ndangĩhota kũrũra bũrũri-inĩ wa Kenya atarĩ na kĩama mũno. Tondu the moment kiama giki gioka, ni ekuhota kura bururi wa Kenya kuha andu moke meyandikithie na kiama giki giake. It will be very important igetha riu na aria angi mebange. The moment kiama giki kiombwo, ni ekuhota kurehe andu hamwe. Okay, kiama giki kiombwo, ni ekuhota kurehe andu hamwe na arehe andu na atongoria meyandikithie na kiama giki. Ni ekuhota gugi popularize wega, ni ekuhota kwaria muno. Na riu from next Sunday ni murenaga riu mundu gwitwo Rigathi Gachagua akiaria muno guku nenda-ini. But guys, there is a problem. Nioka na kiama, kwina cira uria wake wi igoti-ini. Ririkana, as we speak, tutiũĩ kana no arũgame kana ndangĩrũgama. Cira wake ũrĩ igoti-inĩ, na cira wake wĩ moko-inĩ ma judges. Jaji no matwĩre atĩrĩrĩ, kana cira ũgĩtuo nĩo makauga atĩrĩrĩ, kana mahĩtia marĩa Gachagua athomeirwo nĩ marona kwĩna mahĩtia kana gũtirĩ. Nĩo makaheana mwerekera igwe atĩrĩrĩ, kana Rigathi wa Gachagua no arũgame ta president kana ndangĩrũgama ta president, of which ona rega kũrũgama ena impact nene mũno. Na ikĩo mũronire andũ kana kĩama kĩa Jubilee makiuga atĩrĩrĩ, nĩ marethana na Rigathi wa Gachagua na atĩ megũkorwo me hamwe na megũthiĩ na rũgendo-inĩ rũrũ hamwe, tondũ mũndũ ũrĩa twĩnake ta mũtongoria kana must go no atũkĩre through magoti, gũtuĩke atĩrĩrĩ, Rigathi wa Gachagua ndekũheo kĩ cira ũrĩa wake nĩ wathiĩ ũguo, ndangĩrũgama. Impact ĩrĩa Gachagua enayo nĩ atĩrĩrĩ, no oke na back mũndũ ũngĩ, aback mũndũ ũngĩ, of which that's how things should be. Aback mũndũ ũngĩ, ũrĩa ka back Mount Kenya othe ĩkorwo ĩ thutha wake. Na the moment Gachagua mageithania na Uhuru, tondu maundu macio marĩ oho, kĩama gĩkĩ gĩoka mũkuona nĩ mekũgeithania. Mageithania, Mount Kenya ĩgũkorwo ĩ hamwe. Na nĩ ũrona mostly ona Kindiki ndahota kũingĩra thĩinĩ wa Mount Kenya region, tondũ resistance ĩrĩ igũrũ, ndangĩhota, na kwĩna hinya mũingĩ mũno kũingĩra thĩinĩ wa Mount Kenya region, tondũ ndangĩhota, na kwĩna hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region. Kwĩna resistance nene mũno, ndangĩhota na ndahota. The moment kĩama gĩkĩoka, nĩguo resistance ĩkũingĩra. The moment Gachagua mageithania na Ruto, sorry, the moment Gachagua mageithania na Uhuru, nĩguo ningĩ Mount Kenya region ĩgũkorwo ĩ solid na ĩgũkorwo ningĩ ĩ against Kithure Kindiki na Ruto. Na ikĩo na move ya Ruto gũthiĩ kũrĩa Mandera, Eastern part, Mandera, Wajir, Garissa, Lamu, kũmera macini ĩgũka meyandĩkithie. No meyandĩkithie na mage kũmũhe kura, because they are being affected by the economy. So to nginya meyandĩkithie mamũhe kura, no meyandĩkithie mage kũmũhe kura. And that's how things are, ladies and gentlemen. Ũguo nĩguo wĩikarĩte. Mawoni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you. God bless you guys. It is what it is. God bless you.